Rispa Njambi riria ageire na kabinda gake ka mweri bende ya mbere ndeciririe niguo maundu makorago kuona aturirwo o ati ndangiabotire kuthoma ta ciana iria ingi. Sometimes kaida kwa kamari ni karuga rege 2 weeks wakani karuga like 2 months nigihedi ogigagioka nigakona ruo rukiru muno ruingi muno nginya riu ndigihota gwika undu ndigihota guoko ni duties ya cukuru ndigihota gu perform ndigihota rege ku attend lessons ciothe. Ota airetu kana atumia aria mateumiragia kwaririria maundu ma thiini ta kabinda ka mweri, Njambi ogete ona gutweka ni aturago muno akirire no ndu uyu agitigira gucinirwo. Ni kuri aingi muno magukwira ati ni gwitworetwo ane ntugeragira kahinda ta kau ngiakwira ni ana nyonaga kahinda gako ka mweri wiki imwe ndire thina we uraturwo thiko ithatu kana thiko inya agema no we deep nyinyi uramenya ruo ruria uragerera. Thutha wa kuthimwo ni ndagitari ithimi itiganite ajirire ni condition itagwo endometriosis nto ni nginya daimu maku by the ajirire ngirira no ati ndagitari wa Sira Murage arigitaga mirimu ya atumia akiuga na gutweka murimu wa endometriosis kigumo kiaguo gitioikaine dalili ya ruo bendi ya kabinda ka mweri ni nyitage itemi rinene bari kuonania mutumia ena ubotekeku munene wa gukoro na murimu uyu. Thakame no nyende kugweta ati nta chemical hari thiaga ni cinaga koguo riria tu cells tu endometriosis twathie na kou tukauma nyungu-ini ya mwana tugathi kundu kungi riria mutumia agia kahinda ka mwana na twajia kurutaga thakame kau nitucokaga tugacina na tugatuma mundu aigue ruo muno muno muno. Ona gutweka ruo bendi ya kabinda ka mweri ni imwe ya dalili cia kuonania mundu no akorwo na murimu wa endometriosis. Uthuthuria wonanitie mutumia umwe bari 10 ni akoragwo na murimu uyu. Mathina maria mokanagia naguo ari aingi gwiciria kwiruta muoyo, kwaga mawira na ngibiko ciao kutharara. Nyoka rege we mwandike wira but ni uraturwo muno so wiki imwe kana igire nduhotete guthii wira ndigwice he mundu kwandike wiki imwe as in mweri umwe no wirithia wiki igire so ugakora ni wa futoi. Challenge number 2 ni andu gukujudge harshly uri ureciria ni andu gimatira understand niki kiratuma uturwo ugakora mundu arakwira uraturwo tondu ringi ni warutire nda. Ndagitari wa Sira ogete tunyama tunini twa thakame turia twinyitagirira nja ya nyungu ya uciari riria twaturika ni tucungagiriria ruo ruingi kuri mutumia bendi ya kabinda ka mweri na niguo kurigito ataramu mabuthagira teknoloji ya kiriu niguo kuruta tunyama tuu. No riu uria tureka thiku ici handu ha gutwara mundu operation ni turamba tungihota gwiciria ni undu wa karogano kau mutumia ucio atuhetwe ici ni endometriosis niturahe mundu trial treatment kamuhe hari dawa na nigucigweterera ndirokoro treatment hari dawa tukahe mutumia oko ni endometriosis ruo ruru kahana ta rwathira. Imwe cia dalili ya endometriosis ni ruo bendi ya kabinda ka mweri, guturwo ni nda ya thi mabinda kwa mabinda, kuigwa kuthie bata kaingi, guturwo ni mwiri ukithie kana guikara thi gatagati-ini ka dalili ingi. Ona gutweka ati mundu wothe wina murimu uyu wonanagia dalili ici ruo rurutirwa kuoyo na itheru. Ruo ni uramenya no ria waiguite mweri wa 8 no rukaigwa mweri wa 9 ni ukaigwa mweri wa 10 ni ukaigwa 11 nginya December ku ndongerigithania na ruo rwa mwana ni rimwe okorwo bangite ukagia mwana after miaka 3 ruo acoka hau after miaka 3. Mutumia riria kuigwa ndangigia mwana mutumia riria kuigwa o mweri ati kahinda ni karoka akaigwa hatirio muno menya kahinda ka mweri ni karoka ni makoragwo na thina mwingi muno wa meciria ona amwe mahana ta makuguruka ni undu wa endometriosis. Reke tuma support tutiga ma stigmatize tugerie kumateithiriria na kuria mangiona uteithio na kuma encourage. Kuratweka kuma mwaka wa 2015 andu milioni 10.8 mari na murimu wa endometriosis ukionekana makiria kuri andu aria mena miaka ya gatagati-ini ka miaka 30 na miaka 40. Gukorwo ti andu ingi maragia mathina maria mageragira bendi ya kabinda kao ka mweri kuringana na arigitani ni ati ti undu wa mutugo gukorwo giturwo ibinda-ini riri na murimu uyu ungimenyeka tene no urigito. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.